I, Uhuru Kenyatta. Ona mihitwa ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ya guthamaka kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte tarĩ rauma tũnũ-inĩ twao. Kambi-ini cia githurano kia mwaka wa 2022 nĩ inyitĩte thing'a. Uyu ni mutongoro wa atongoria Kiama kia Wiper magithiũrũrũka icigo itiganĩte mwena wa kambi-ini makihuhĩra coro mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akarirukia bendera ya mung'ethaniro hindi ya githurano kiu. Matongoretio ni muikariri giti wa ihinda wa Kiama kiu prof Kivutha Kibwana atongoria ni morĩtie aikari kambi-ini marongorerie githurano kia mwaka wa 2022 kuona Kalonzo niwe wagiriirwo gukahuranira giturwa kia mutongoria wa bururi kuringana na wuiguano uria mekiraniire na atongoria aruna a mung'ethaniro. This is the party which will take Kalonzo to the presidency within NASA, within the people that we are together. Because 2022 tulikubaliana kwamba ni yeye atakuwa presidential candidate, na hiyo ikaandikwa hata yeye na Raila wakakubaliana. Miario ya Kivutha ni nyitĩtwo mbaru ni seneta wa Kitui Kwambua gatagati-inĩ ka atongoria igera maracagũrirwo na tigiti wa Wiper. On the 9th of August 2022, Stephen Kalonzo Musyoka, the leader of Wiper, will be a presidential candidate in this country. Handũ-inĩ hake Kalonzo Musyoka ũrĩa ũkoretwo nja wa bũrũri kwa ihinda nĩ ararĩirie mũingĩ ũrĩa ũreyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambi-ini icio na njĩra ya thimũ kuma Njĩrĩmani kũrĩa areranĩire thabarĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi ndĩcenjetie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge Kimani.